Kameme kayukamo igi tugethathaura magathiti Thaisio gwenetha magatigaria ndagika 28 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri mugwanja mweri-ini wa November ni ithaa ria kinya haria tukoragwo tukimulika maria megatheti na ndina gatheti ithatu kama kawaida na ngwamba kurora ni mariku mahetwo ritukatathini ka gatheti ciothe ithatu iria ndina cio. Gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 protect our citizens ni minister wa maundu ma nanja Musalia Mudavadi riu ni arahanire kagurumuka kuma toro na koiga maundu mana makoretwo magithii na mbere bururi-ini wa Tanzania riu ni amaiguite a Kenya ni makoretwo magikaya ni undu wa menyamari kwa makoretwo magitungio bururi turigaine wa Tanzania. Maya ni maundu makoretwo magithii na mbere kahora kahora no maundu maya ma Kenya kunyamario na gugikorwo makigererio ruo na maundu mangĩ macio bururi-ini wa Tanzania riu ni maundu mehiriirie o kumaendia bururi urathire githurano kuracoka kuragia na nganja kuragia ngarari kuragia na ngucanio kuragia maandamano. President uyu uracokire gutuika ni athurwo na kura kwi ciothe kuria Tanzania witagwo Samia Suluhu ni anoigire ati andu aria marathire gutwara ngui na gutwara maandamano bururi-ini wake ni andu akuma nja wa bururi uyu wake na muno kuratuika andu aria haha orotete ni andu akuma bururi wa Kenya. Riu wa Kenya igira me bururi wa Tanzania maraikara manyitirire mena na ngudi maraikara mena guaya amwe ni manyititwo angi makahingirwo maundu macio nimo maratario ni ngatheti ino. Minister koiga riu gitirai andu aitu no uririkane kiundu kia Kenya gukorwo makionerio ruo mabururi mao ni gikiti kiundu kieru ni ta minister finally acoka kwarahuka kuma toro goronekaga ni akomete. Gatheti ya The Standard gatheti na gataririo horo wake hamuno uri andu makoretwo makenyitwo magacoka gutuika ni makwira thero nikio gatheti ino raigo horo wa sales of death a Kenya matanyire 17 ni manyititwo magacoka magakua hindi iria me moko-ini ma borithi. Kiundu giki ni kiorekanite county itanyihiire 10 mundu ndari na thina mundu ndari akona thina wa mwiri akanyitwe mwega mugima akaigerio thero agacoka mundu uyu agacoka gutuika ati ni akwira thero andu magacoka kuheo ng'ano ihana cia marimu ng'ano ihana cia mutoro ni rui he mundu urakwirire thero ati mwanake wanyititwo akiragwo na vangi tena mithogoto ya vangi korwo akwirire thero. Borithi moigire uyu anakwire tondu ni arameririe vangi ria arari nayo itaingiririo thero na vangi ati na riu ndanarameria vangi ika ameririe ginya paper bag ria yari na vangi iyo nikio arakwire. Maundu macio matario ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya People Daily gatheti no rega 5 challenges testing Ruto's presidency. Ati maundu matano maria maracoka gutuika ni mathingithĩtie wathani wa President William Ruto maundu maria mamurituhiirie ndeto muno maundu maya ni mariko. Gatheti ya People Daily roiga Kenya ni makoretwo magiteta ni undu wa magoti manene maya ni magoti maria marituika ati ni moinite mugongo wa hasra no President William Ruto uririkane no waigite ati araigira wathani-ini nigetha nyihie murigo wa magoti aigira okire ongereire murigo wa magoti ya Kenya muthenya wa muthi marahurwo magoti na njira matari mahurwo kuma bururi wa Kenya wagire wiathi magoti mangi ma magegania. Andu aingi muthenya wa muthi ni maroiga ona aria mandikitwo wira gutire kindu marainokia giki ni kiundu kimwe kingetheire President William Ruto. Undu wa keri ni mubango roneka ni mubacanu wigi maundu ma ugima wa mwiri. President William Ruto akiigira akorire mutaratara wonekaga ni unaruta wira wega. Yes wale na magecano ni mutaratara ungiagacirithirio agicoka akiuga ihi ni tweheria mubango uria wariho wa NHF ni ngurehe mubango wa SHA ati ndarehe SHA maundu mothe megie ugima wa mwiri ni makinyanira gutire mundu ugeka harambe ringi. Muthenya wa muthi harambe ni gucoka icokete ciegi urigiti. Muthenya wa muthi ya Kenya no gukaya marakaya tondu mathie thibitari marakorana na mathina kihiri maundu megie maundu ma ugima wa mwiri maundu macio ni gubacana mabacanite. Githomo githongomanu giki ni kiundu kingi uririkane President William Ruto akiingira wathani-ini anakorire kwina githomo gia Afrika kiarehirwo ni Mwai wa Kibaki giuka gikinyitirwo ni Uhuru Kenyatta. Mubango wa uheani wa mbeca cia university urarutaga wira okire agicenjia maundu maya mothe a Kenya muthenya wa muthi matingiuga githomo ni kirathie wega. Aria mena ciana university no gukaya marakaya model ira yarehirwo ndiraruta wira no riu ningi nginya githomo giki gia bure ni kironeka ni githirite. Maundu megie githomo ni mathongomanite na magathongomana na njira nene muno. Undu ungi uramugitira na uramutindika ni horo wa witangi wa mbeca President na aria makiri thiini wa thirikari ni makoretwo makionania opulence ni andu aria maroneka ona bururi wina thina o matire na thina no marahuthira mbeca na mbeca ikahuthirwo na njira itagiriire ni ta guthie kuria irio utanukage wonagia andu ahutu matanuko. Giki ni kiundu gikoretwo gikiariririo ni a Kenya maundu megie uhuthiri moru wa mbeca na witangi no maundu mangi makoretwo makiariririo muno ati na namba 5 hari maundu maria matengeretie President William Ruto ati namba 5 ni Gachagua kuringana na gatheti yo ya People Daily. Ku hari mathina ma President Gachagua ni thina umwe
Aya macio nĩ magathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu thero cia borithi ituĩkĩte nĩ kĩng'ero. Ũndũ ũyũ wĩ mũgarũ mũno atĩ gũkũ nĩ kwa andũ marakwĩra, gũkũ nĩ kũrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo atĩ manyitwo nĩ maramenya gũtirĩ ũndũ na ũgwati ũngĩ makora tondũ thero nĩ nyitĩrwo ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ngitĩre ĩgiĩ mũtaratara wa ihoto. No andũ hĩndĩ ĩrĩa manyitwo na matwarwo thero, andũ nĩ maracoka kũingĩra marĩ agima, magacoka gũtuĩka nĩ makwĩra gũkũ. Rĩu gũkũ gũgĩikio thero nĩ ta gũikio gĩthĩnjĩro, tondũ andũ aingĩ kũratuĩka makĩria nĩ makoretwo makĩonera ngero gũkũ, na namba ya andũ arĩa marakwĩra thero cia borithi, namba ĩno no ĩroneka nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩambĩtie kwagagia andũ, na maũndũ maya magagĩkorwo nĩ maribotetwo thĩinĩ wa kaunti itiganĩte. Riboti cia andũ gũthĩnjĩrwo thero-inĩ cia borithi nĩ riboti irarutĩtwo nĩ rũhonge rwĩtagwo rwa IMLU, na gũkoneka ũrĩa andũ matanyihĩre 17 moragĩtwo me thero-inĩ cia borithi o kuma mwaka wa 2024. Ndeto cia kũmakania na ndeto cia kĩeha nĩ ironania ũrĩa Kenya matarĩ thĩna wa mwĩrĩ, andũ agima matarĩ na gathĩna no matarĩ na ũcuke, andũ magacoka gũtuĩka nĩ manyitwo magaikio thero marĩ muoyo, no macoka kũingĩrio thero marĩ muoyo. Andũ acio matikoneka rĩngĩ, makoragwo na maũndũ magacoka gũtuĩka nĩ makinya hau. Na ũndũ ũrĩa wĩ wa kũmakania nĩ atĩ ona andũ magĩthiĩ na mbere na gũthĩnjwo na njĩra ĩroneka wega, andũ aya nĩ kũragwo moragĩtwo. Gũtirĩ mũborithi oro na ũmwe ũrĩ wanyitwo, gũtirĩ mũborithi ũkoretwo akĩũria ciũria, ona gũtirĩ mũborithi onekete agĩkũmithio mũingĩ-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma andũ kũragĩrwo thero cia borithi. Nĩ ta kũraga andũ a bũrũri wa Kenya inde methero-inĩ cia borithi, no ta kũraga kĩndũ gĩtarĩ na bata oro ũguo. Andũ nĩ kũroneka atĩ nĩ kũragwo moragĩirwo thero, na ngathĩti ĩno rĩga nĩ thĩinĩ wa kaunti itanyihĩire 10, na kaunti ici 10 kũrĩa gũkoretwo na maũndũ maya ma andũ gũkorwo makĩũragĩrwo thero nĩ hamwe na Nairobi. Maũndũ maya nĩ monekanĩte na Ikuru, Murang'a, Siaya, Mombatha, Kakamega, o ũndũ ũmwe na kaunti ya Busia. Andũ aya othe makwĩrĩire thero gũkoneka makuĩte nĩ ũndũ wa nguraro cia mĩtandiũrũ na kũhũrwo gatandiũrũ kahũrwo nginya ũgakua. Angĩ makoneka nĩ gũitwo maitĩtwo, tondũ ũthuthuria nĩ ũronania atĩ andũ aya makuĩte nĩ ũndũ wa wagi wa rĩera. Ona angĩ makoneka mena arama cia gũitwo, either gũitwo na mũkwa. Ona angĩ magacoka gũtuĩka nĩ macurĩtio thero-inĩ, gwacoka tũkaheanwo ng'ano atĩ andũ aya nĩ gwĩcuria mecuririe. Ũririkane thero gũtirĩ kĩndũ mũndũ aingĩraga nakĩo, no andũ amwe nĩ makoretwo macunjurũkĩte thero, makerwo atĩ nĩo meitire, na andũ amwe makoneka hihi nĩ ta gũitwo maitirwo na moko. Maũndũ mangĩ me magigi makoretwo makĩoneka. Angĩ onao nĩ kuonekete ũrĩa makoretwo makĩhũrwo mĩtwe na kĩndũ ta cuma hĩndĩ ĩrĩa me thero, nginya mahĩndĩ ma mũtwe makoinangwo, kahũrwo mũtwe nginyagia ihĩndĩ rĩa mũtwe rĩkahoboka, na rĩngĩ nginyagia tombo ũgacoka gũtuĩka atĩ onaguo nĩ wa mirũ. Ũyũ nĩ mũndũ ũroneka nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo, na borithi magacoka gũka na ng'ano atĩ mũndũ ũcio hihi nĩwe wĩyũragire, kana maũndũ mangĩ ta macio makoretwo makĩranwo. No rĩu ũyũ nĩ ũndũ ũroneka atĩ nĩ ta wĩtĩkĩrĩtio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, tondũ ona andũ mangĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ moragĩrwo thero. Nĩ kũroneka wega gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũragwo, no ndeto ici igacoka igakirĩrwo. Thirikari ndĩkoretwo ĩkĩoneka ĩgĩka maũndũ ma kũgiria ciĩko ici ithiĩ na mbere, ona gũtirĩ matacũkia makoretwo makĩoneka magĩtacũkio me ma watho. Thirikari nĩ tetarĩ na bata na gũteithia bamĩrĩ iria andũ moragĩirwo thero ici. Ici nĩ bamĩrĩ irakorwo ikĩrĩra ikarĩrĩra kĩhoto, igacoka ikoya andũ ao igathika, ũhoro ũcio ũgacoka gũtuĩka nĩ wathira. Harĩ andũ aya ndagweta 17 arĩa maroneka nĩ mathĩnjĩirwo thero cia borithi, nĩ harĩ na ndeto yoĩkaine wega bũrũri-inĩ wa Kenya ya Albert Ojwang, mwarimũ na mwandĩki wa nenda wa mĩaka 30, ũrĩa woragĩirwo thero ya Central Police Station gũkũ Nairobi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatũmĩte andũ makorwo mena marakara na andũ moimĩre nginya maandamano, no to Ojwang arĩ o wiki. Ona kũrĩ ũguo ndeto ya Ojwang nĩ ĩranĩtwo wega kũrĩ June 7. Ojwang nĩ acokete mũciĩ kwao kũrĩ mwena wa Homa Bay, gĩcagi gĩtagwo Kakoth, na athiĩte kũgeithia aciari ake, na akoretwo hĩndĩ maikara thĩ nĩgetha marĩanĩre, o hĩndĩ ekĩrĩrwo ngima na thũkũma nĩ nyina, no na tanomete ngima. Nĩrĩo borithi kũratuĩka mahithũkĩire mũciĩ wao, mathiĩte mena nduthi makĩria ma ĩmwe, na magĩcoka makiuga atĩ mathiĩ kũnyita Ojwang. Mahĩtia make marĩ marĩkũ? Gwacokete gũtuĩka atĩ nĩ acabithia ndeto cia maheni, ndeto ciĩgiĩ mũborithi mũnene, atĩ ici nĩ ndeto acabithĩtie nenda-inĩ, kaũndũ atabatiĩ gũkorwo agĩka, atĩ nĩ athũkĩirie mũborithi ũrĩtwa, gũgĩcoka gũtuĩka nĩ ekũnyitwo. Ojwang agĩkĩnyitwo, anyitwo ambire gũtwarwo Mawego Police Station, na ningĩ agĩcoka akĩrutwo hau akĩrehwo Mburuguto kilomita 350 kuma kũrĩa Homa Bay nginya gũkũ Nairobi. No arehwo akinywo Nairobi o mũthenya ũcio noguo acokire kũragwo. Koguo ũyũ nĩ mũndũ warehetwo ihenya akarehwo Mburuguto nĩgetha haraka oke arĩkĩrio na acoke oragwo. Hĩndĩ ĩno mũingĩ warehe thĩna, DIG wa borithi wĩtagwo Eliud Lang'ati nĩ ambĩte kuga atĩ nĩ amba kwĩyeheria atĩ nĩgetha ũthuthuria ũthiĩ na mbere. No nĩ gwacokire kuonekana maũndũ maya mothe marĩ mĩthako na yarĩ mĩnyonyo, tondũ Lang'ati ũyũ nĩ acokire gũcoka wabici-inĩ oro ũguo nginya gũtarĩ ciũria. Maũndũ maya makoretwo makĩhoranio oro ũguo, na no ũndũ ũtangĩgĩkorwo wa kũmakania kũigua cira ũyũ atĩ nĩ wateo, tondũ maũndũ maya makoragwo magĩteo oro to ũguo. Kwĩ mũirĩtu ũngĩ nake wĩtagwo Julia Wangũi. Wangũi nĩ mwarĩ wa cibũ ũkoragwo kũrĩa mwena wa Laikipia, nake Wangũi anyitirwo hĩndĩ ya
maandamano maria mari ma sabasaba anyitwo ni acokire guikio rumande njera ya kure mwana wa Nanyuki itagwo Nanyuki GK prison na agikitio rumande eterere gukorwo agikinywo igoti-ini no Wangui ndakinyire igoti-ini tondu acokire gukorwo akwirire thero orageirwo thero kiundu giki giothe kuratwika ni giacokire kuhithanio na borithi makigeria kuhithania ndeto ino ni marutite ng'ano nyingi makaruta ndae na makaruta thibi itari na maguru na gukerwo ati postmortem ni gwikwo no postmortem hindi iria yekirwo borithi kana tuge family ni yacokire kuregana na report ya borithi ino report ya postmortem makoiga yari ya maheni na yari ati ya kuhithirira maundu maria hasa mekekite na kiundu giki onakio gikihana kagiakirirwo ro uguo mwana wene ni akuire no ndeto icio na muthenya wa mothe ni hana kaciorire thi kule mwana wa Gatundu South na kuo kwina mwanake witagwo Paul Njuguna wa miaka 30 onake ni onekanire wega ni kuragwo rageirwo thero Njuguna anyitirwo kuri October 9 na akirwo ati anyitwo na mithogoto igana ona ya bangi nao hindi iria rekirie gukua na kwirire thero ya borithi nirio moigire ati Njuguna ni kumeria bangi iria yothe oima nayo ati ni ameria na ningi ati ameririe bangi yo na ameria nginya iratathi riria rikuhete bangi no ati ameririe bangi na iratathi riria rikumiohete ati nikio acoka gukua borithi moigire ameria bangi na paper bag ati iria yuma na bangi no ni maheni aira ni moigire ati ni monete Njuguna obaneirwo ni borithi kihiri makimuhura na maundu maya makumuhura na nguraro ici nicio ciacokete kumuraga ona ni kwaragio bangi ino akimeria ri kayatuma aibe nginya uthio tondu ni onekaga ena nguraro wega cia kuhurwo iria cionanagia ni ahuritwo bara ndito executive director wa Imuru witagwo Grace Wangeci aroiga thina uria twenaguo ni ati Kenya gutire mutaramu uria ugitwo ni independent wa kwirugamia uria witagwo corona tutire na independent wa kuruta riboti igie maundu maya manjuragano maria maronekana marathie na mbere watho ni uhitukitio no gutire gwakinyanira kiundu giki ni undu wa magecemania meho ma watho koguo ndeto ino nikio iracoka gutwika ni irorira oro uguo kuu gatagati-ini ungi wakwirire thero ni mundu uretwo Eric Tonui wa miaka 20 ni muturithia wa boda boda kure mwana wa Naikuru anyitirwo kuri October 7 na anyititwo ati tondu ni na thire wene wa ciringi 8,000 agikorwo gwake mucii na akorirwo hindi araturatura boda boda yake na ndari na thina oro no mwe wa mwiri no igwo ni mundu aturaturaga boda boda yake nigetha akorwo agithie wira akinyitwo ati tondu na thire wene wa ciringi 8,000 na muthenya oro ucio anyitirwo hwaini ugikinya mundu uyu ni akuite na gukoneka ni kuragwo rageirwo thero-ini ya borithi thina ni ati o borithi aria mangikorwo nio mamuragire no moigaga ati ni marathuthuria gikuo giki giake gutire kihoto kingionekana hindi iria ungiciria andu aria makogerete ngero ati nio maroiga ni marathuthuria uria ungicoka gutwika ni wagerirwo ngero teyo kuria mwena wa Migori he mundu nake witagwo Alan Kamau Kimani nake ni kunyitirwo anyitirwo ati ni atema muti gitwarwo thero anyitirwo kuri September 25 na o muthenya ucio anyititwo akiragwo ati ni atema muti mundu uyu no gwacokire gukwira thero ya borithi akuire ni gwitwo na report ya postmortem ni oigite ni makamu akuite ni undu wa wagi wa rira ni gwitwo ititwo nginya agakua no ni gutwikaga ati borithi umwe wanyitite Kamau ni etagia ihaki ria ciringi 15,000 Kamau atakwite niguo mbeca ici cietagio na ati borithi uyu no gwikorwo kana borithi aya mona matirakinio ihaki no ko nio mekite ngero ino yothe no borithi uyu wetite ihaki ria ciringi 15,000 ni onekete agicembia kuingira rumu iria athuthuria aya makoragwo magithuthuria gikuo mari koguo nikio gutwikaga report yo nene yarutitwo no kone report yacokete kuhitha maundu maingi muno uguo haha ni andu memenyerere na mundu wanyu ririkane angenyitwo no mwage kumwona ringi tondu riu kunyitwo na kuigwo thero no ndumwe na kuigwo githinjiro na kuigwo king'ero-ini na tondu wa andu uria marorera thero ni wega andu magikorwo magithii na mbere na kwaria ndeto ici tondu ndeto ici ni noneka itirenda kwario ni thirikari andu maroragwo thero na maundu maya magacoka gutuo ti maundu ma bata ngithii na mbere na ngathiti ino ya The Standard na tulio hau mutu wa Nice Extra Premium ni mutu mwega wa ngima urutaga ngima ina cama ni mutu mwega na family yothe mwaria mutu wa Nice Extra Premium murikaraga muri andu makenete tondu mutu uyu ni wongereirwo minerals na vitamins cia bata uguo ni mutu ukoretwo wi mwega kuri andu aria mararuta wira mawira matiganite ona ciana ciaria ngima irugitwo na mutu uyu ni irakora wega Nice Extra Premium uthondekeirwo kuria Nice Digital City mwena wa Mwea ni barabara-ini ino ya kumenyerwo wa kinya haria Mwea niho Nice Digital City ri no ningi no ugure mutu uyu kuma duka oyo tondu wi duka-ini ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya na thogora nĩ mwega uririkane nĩ wega wathiĩ duka-ini witie mutu wa Nice Extra Premium namba ya thimũ nĩ 0729 661 667 githĩ na mbere na ngathĩti ĩno
he mutumia utwaritwo igoti-inĩ rĩa kahawa na athitangĩtwo na wendia wa andũ kana kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo gĩa trafficking kana kĩũndũ gĩa kũneana andũ. Aya nĩ andũ arĩa makoretwo magĩtwarwo mbara-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Ũyũ nĩ ũndũ wambĩrĩirie kuonania ndeto ĩno nĩ ndikĩru mũno, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrikĩru gũkĩra ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo andũ a Kenya nĩ makoretwo makĩoywo makahenererio atĩ matwarwo mawĩra mangĩ ma bata, na andũ aya magacoka gũthiĩ kũneanwo mbara na magaikio kũrĩa mbara ĩrũĩire. Russia ĩgĩthiĩ na mbere na kũhũrana na bũrũri wa Ukraine. Mũtumia ũyũ wa igoti-inĩ rĩa kahawa etagwo Edna Kedi na arerwo nĩ atwarĩte kana nĩ endetie anake matanyaire 11 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia, na nĩ macokete magaikio mbara-inĩ ici irathiĩ na mbere na kũrũra. Andũ atatũ nĩ mathiĩte Russia, no andũ aya nĩ mahotete gũcoka na magacoka magakũrana na makoiga wega na makorotwo ũyũ ũretwo Kedi makoiga nĩwe wamatwarĩte. No amatwarĩte amerite mawĩra mangĩ nĩmo marathiĩ kũruta, koguo ndamerĩte marathiĩ kũruta wĩra ũyũ wa mbara, ndamerĩte marathiĩ gũkorwo makĩingĩrio jeshi-inĩ ya Russia. Wĩra ũyũ wothe arutagĩra nyũmba yake ĩtagwo nyũmba yake ĩkũrĩa Safari Park Gardens, nyũmba yake ĩkũu, na kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa borithi mahithũkire gũkũ nĩ makorire maratathi na indo cia bata cia kuonania andũ nĩ aingĩ atwarĩte bũrũri-inĩ wa Russia, na kũringana na maratathi marĩa makorirwo nyũmba ĩno yake, ũyũ mũtumia nĩ atwarĩte kĩhĩri kĩnene kĩa andũ bũrũri ũyũ wa Russia. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ ona andũ amwe matiendetwo matwarwo Russia, andũ aya merĩtwo marathiĩ mawĩra mabũrũri mangĩ ma Rũraya, no magĩgĩcoka gwĩkora me Russia. Ũririkane wĩ ndege-inĩ ndũngĩhota gũcũthĩrĩria nja uge atĩ hĩndĩ ndĩrona ka tũtarathiĩ kũrĩa ũranjĩrĩte. Koguo aya nĩ andũ merĩtwo maratwara mabũrũri mangĩ ma Rũraya, magĩcoka gwĩkora me Moscow na magacoka gũikio mbara-inĩ. Ngathĩti nĩ ikoretwo ĩgĩtarĩria ũrĩa andũ aya hĩndĩ ĩrĩa makinywo kũrĩa Russia marekora mena mathĩna na magacoka makaheo mĩkana na magakora gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka no nginya makorwo makĩingĩra mbara-inĩ. Aingĩ maraingĩra mbara-inĩ matekwenda gũkorwo magĩtungata jeshi-inĩ ĩno ya bũrũri wa Russia. Andũ aya atatũ mahotete gũcoka kĩmunyaka nĩ maroiga atĩ o magĩcoka nĩ matigire andũ makĩria ma 20 arĩa matwarĩtwo nĩ mũtumia ũretwo Kedi. Nĩ kũratuĩka magana ma Kenya nĩ mahenetio na magatwarwo gũkũ Russia. Namba ya hasa ndĩragwetwo, no namba ĩno nĩ ĩracoka gũtuĩka nĩ nene mũno, na andũ aya magacoka gũikio mbara-inĩ cia Russia na Ukraine. Amwe no gwĩkorwo nĩ moneire ũru mbara-inĩ ĩno. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ marehete kĩeha kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ iria iroiga andũ ao na matihotaga kũmarĩria hĩndĩ ĩrĩa me mbara-inĩ ici cia Russia. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, kwĩna mateta maingĩ mũno megiĩ mũbango wa kũrĩhia ũhũthĩri wa barabara. Ĩno nĩ barabara ĩrĩa ĩroima kũrĩa Rironi ĩthiĩ nginya Mau Summit. Barabara ĩno kũratuĩka nĩ gwakwo na ĩkũhũthĩra ciringi birioni 200, na mũbango nĩ atĩ barabara ĩno ũrĩmĩhũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa warĩha nĩ gũgũkorwo gũkĩgathĩkwo toll station. No na kwĩrĩtwo atĩ nĩ gũgũkorwo na barabara ya bure. Thirikari ĩroiga nĩ ĩgũthondeka barabara ĩngĩ ĩtarĩ ya kũrĩhwo. Andũ a gũthiĩ Western anga no nginya makorwo makĩrĩhĩte ũndũ gũtirĩ barabara ĩngĩ mahetwo ĩrĩa ĩtegũkorwo ĩkĩrĩhio. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka karĩ maheni. Thirikari ĩroiga atĩ mũndũ ũtarĩ na ũhoti wa kũrĩha barabara ĩno ya kũrĩhwo atĩ nĩ egũgĩkorwo akĩonio barabara ĩngĩ ĩtarĩ ya kũrĩhwo. No andũ aingĩ nĩ maroiga gũtirĩ barabara ĩngĩ ĩho ya gũthiĩ mwena wa Western, koguo andũ arĩa mathiaga mwena wa Western nĩ kũroneka aya no nginya makorwo magĩikio barabara ĩno ya kũrĩhwo. Gĩkĩ no okorwo nĩ kĩũndũ thirikari ĩroiga o gĩa kũhenia andũ. Ndĩ Nyoro MP wa kũrĩa Kĩharũ nĩ arokerera ndeto ĩno na akoiga kũrĩhia barabara ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ ũgũka kũritũhia mĩrutĩre ya biacara bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ maya ma kũrĩhia barabara nĩ maũndũ megũgĩkorwo makĩongerera ngarama ya ũkui, na hĩndĩ ĩrĩa ngarama ya ũkui yongerereka nĩ kuuga mĩhũrĩre ya biacara no ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũritũha, na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mekũritũha nĩ kuuga ona mũtũrĩre no kũritũha, tondũ ngarama ĩyo nĩ ĩrĩcoka kũnengererwo mũhũthĩri wa indo mũkenya wa kawaida. No nake David Gĩkaria wa kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ aragathĩrĩria mĩbango ĩno yothe na akoiga mĩbango ĩno yothe nĩ mĩega mũno, atĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩhingũrania Naikuru na maũndũ ma biacara nĩ megũgĩkorwo makĩgacĩra. Peter Bae wa kĩama kĩa DCP nake nĩ aroiga ona ũndũ ũrĩa wĩ kĩeha nĩguo ũyũ. Ĩno nĩ barabara yambĩrĩirio nĩ Uhuru Kenyatta, na ona Uhuru akiuma wabici-inĩ. Barabara ĩno nĩ yaheanĩirwo kandarathi kũrĩ kambuni ya Faranja, na kambuni ĩno ya Faranja ĩkambĩrĩria wĩra. William Ruto okire akanjĩte kandarathi ĩyo, na haha gũkanja kandarathi no gwatuĩka atĩ Kenya nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ hathara ya ciringi birioni 7. Gũkanja kandarathi nĩ kaũndũ gakoragwo kena ngarama. Twakanja kandarathi ĩno nĩ kuuga kambuni ĩno ya Faranja no nginya ĩrĩhwo hathara ya ciringi birioni 7. Ici nĩ mbeca iria contractor wa France egũkĩrĩhwo nĩ ũndũ wa kandarathi yake gũtuĩka nĩ yakanjirwo. Kandarathi ĩno yakanjwo noguo yacokire gũtuĩka atĩ nĩ kũheo kambuni ya China ĩtagwo China Road and Bridge Construction. Na rĩu ũhoro nĩ atĩ barabara ĩrĩa yarĩ yakwo nĩ Mũfaranja na ciringi birioni 160. Rĩu ningĩ nĩ kũratuĩka atĩ thogora nĩ warũga na ciringi birioni 40. Atĩ rĩu barabara ĩno handũ ha kũhũthĩra ciringi birioni 160 ĩkũhũthĩra ciringi birioni 200. Bae nĩ aroiga Kenya
aria matare na mbeca cia kuriha kugerera barabara ino ni mabati gukorwo makiheo njira ingi itari ya gukirihio to uria Uhuru Kenyatta ekire hindi Nairobi Expressway yakirwo ni gwatigirwo barabara ya thi nigetha mundu utari na mbeca kana uhoti wa gukiriha gucoke gutwike ati mundu uyu ni arenda kuhuthira bara ndangicoka gutwika mundu ndekuinuka ndekuhuthira barabara ati tondu ndari na mbeca cia kugera barabara bayano iga ati kuga mundu utari na mbeca cia kuriha uthiri wa barabara ati ndangiinuka giki ni kiundu gitagiriire andu ni mabati gukorwo makionio barabara ingi iria marikigagira hindi matenda kuriha oho bayani aroiga a Kenya kurihio uhuthiri wa barabara na njira ya marihi maya matoro ni magoti maita meri tondu tayari a Kenya nio makaga barabara hindi marariha magoti ma kawaida no ririkane ni makoragwo makiriha igoti riria ritagwo ria fuel levy igoti ria fuel levy na igoti ribati gukorwo rikirihio na andu marihaga hindi marahuthira vetro ni getha mbeca icio ithie maundu-ini megie waki wa barabara nikio bayani aroiga maya ni magoti ma a Kenya mararihio maita meri no nake Peter Mulima ni wa Motorists Association of Kenya aroiga Kenya matigetikire kuhenio barabara ino yarirwo ni guthie Mau Summit ndirigi na gutire kundu kungigererwo gutari gwa kuriha koguo hindi ria Kenya marero ati barabara mekureherwo itari ya kurihio iha ekumaku ati a Kenya ne kuhenio marahenio makirwo ati ne mekuonio barabara itari cia kurihwo gutire barabara ingi ya guthie mwena ucio wa Naikuru gutire barabara ingi ya guthie mwena wa Western barabara no ino na tondu barabara ino noyo irakwo ni kuonania ino noyo barabara iria ririhagwo ni mundu wothe Mulima aroiga barabara ya bata ino ndibati gukorwo ikinengerwo mundu kiumbe tondu ririkane ni mutaratara wa PPP koguo ni andu kiumbe maranengerwo barabara ino tondu ino ni barabara ikunengerwo mundu kiumbe aroiga kiundu giki ni gitiagiriire na Mulima aroiga ati barabara njero niyo ibatie gukorwo igiakwo ni mundu uyu kiumbe na yakwo mugunda-ini mweru mugunda-ini ungi tondu riu barabara ino ya tene gukorwo ati ni yanengeranwo ni ta kuga mugunda wa muingi ni woyo watunyukirio a Kenya waneo mundu kiumbe na aroiga kiundu giki gitiagirire nginya watho-ini wa gatiba Mulima ni aroiga PPP ni njega no ibatie gukorwo igiakwo mugunda-ini ungi ti uyu wa muingi na koiga ati kunengera mundu kiumbe barabara ino ya tene ni undu umwe na kuya mugunda wa muingi kumunengera na riu ningi hindira wa munengera a Kenya makihuthira kiria gituire gikiao magacoka gutwika ni mekurihio ngutithia gicoka thie na mbere na kumulika maria megatheti-ini rucini ruru Ndugakome biacara-ini ni kwaga mbeca. Avenues ni Agri Trade Lending Company iheanaga short term flexible loans ithondeketwo ni undu wa agri businesses. Avenues makuheaga ngombo cia mwanya ta Agri Credit Line, Agri Supplier Financing, Agri Buyer Financing na Stockist Financing kuringana na mabataro maku ma thoguri guguteithiriria hari gukuria biacara yaku. Uhoro makiria nyitanira na Baby Top na Chef Gathemba tugicanjamuka mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Gitagwo Violet Wambui nyumite Gatundu handu hetagwo Mundoro ndiraingirire thiini wa thoko ndira star 292 hash ndirareherwo motorbikes kuka na smartphone ndiracagura smartphone ngikira pin ya mpesa ngiconfirm sigiste ndirahuthagira gathimu karia kanini ga buttons ndirigwa ndimukenu tondu ndirihuraga mbica maundu ma internet soko murwa ni yama tondu nie no kuigwa ndaiguire radio-ini na ngifuatirira makinya maria twerirwo na ngigura thimu na ciringi 60 ona riu no wigurire thimu ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa soko murwa nĩ hũthũ hihinya star 292 hash ucagure kĩrĩa ũkwenda ucoke wĩkĩre pin yaku soko murwa kila kitu kwa bei yako Kameme kayukamuigi tugithathaura magatheti aya gacokereria twina ndagika nyinyi cia guthii na mbere na kurora maria megatheti ni gatheti ya nayo ni gatheti ya The Standard na ndeto ya insurance ni ndeto ikoragwo technical rimwe insurance no igukaje rimwe na insurance ya ngari wina insurance ya maundu megie ũgima wa mwĩrĩ no ko wina insurance ya nyumba na maundu maya mothe magaikorwo me maingĩ nginya hakiri-inĩ ciaku no kwina mũbango umĩte kũrĩa gwa KCB ũrĩtwo wa KCB Bank Assurance ũyũ nĩ mũtambo nĩ mũbango mũhũthũ gũtaũkwo na insurance ino iragitira maundu maku mothe no wingire waranirie na ataramu kuma kuria gwa KCB ni gutarire maundu maya mege KCB Bank Assurance na no hore thimu namba ni 0711087300 a Kenya ige muno alimu amathukuru private thukuru citagwo international kuria bũrũri wa Tanzania riu ni mambĩrĩirie kũra Tanzania thutha wa thirikari ino ya Tanzania kuga atĩ andũ aya matoimĩte bũrũri wa Tanzania matibatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra bũrũri ũcio matarĩ na permit ĩrĩa ĩtagwo work permit cia ũruti wa wĩra a Kenya ingĩ nĩ mayarĩte na makoiga ũrĩa maũndũ
mathiĩte na mbere na gũthũka bũrũri-inĩ wa Tanzania na kũratuĩka aingĩ nĩ kũra marora no na makĩgeragia kũra angĩ nĩ mekorete menyamarĩko-inĩ na angĩ nĩ maroiga maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo ma kũnyamario nĩ thirikari ya Tanzania. Tayari nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩ Akenya manyamarĩtio na angĩ ona nĩ mahingĩrĩtwo gũtarĩ na mahĩtia moĩkaine mekĩte. Thirikari ĩno ya Tanzania nĩ ĩkoretwo ĩkiuga ageni matibatiĩ gũkorwo makĩheo wĩra na matibatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra gũkũ Tanzania. Nene nyũmba nao nĩ mahetwo mĩkana makerwo maingatithie andũ arĩa matarĩ Tanzania arĩa marakomborete nyũmba ciao na angĩkorwo andũ aya matiheanĩirwo marũa ma gũgĩkorwo me bũrũri ũyũ nĩ thirikari ya Tanzania. Akenya aingĩ arĩa me wĩra wa warimũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ arimũ a Gĩthũngũ na ngathĩti ĩno rega arimũ a Gĩthũngũ nĩ makoragwo na demand nene mũno kũrĩa Tanzania. Ũririkane nĩ bũrũri waragio Gĩthwaĩri, koguo andũ aingĩ me wĩra wa warimũ kũrĩa Tanzania nĩ arimũ arĩa mabundithanagia Gĩthũngũ. Nĩ kũratuĩka atĩ andĩkani a mawĩra nĩ merĩtwo mahũre riboti ciĩgiĩ ageni arĩa mandĩkĩte mawĩra na wanyitwo ũtarĩ na maratathi ũrohwo mĩeri 3 nĩguo kũratuĩka ũkũhwo mĩeri 3 ũcoke wĩingatithio deportation thutha wa mĩeri ĩyo 3. Kĩama gĩa Chadema nakĩo kũrĩa Tanzania rĩu nĩ kĩroiga atĩ andũ arĩa moragĩtwo Tanzania andũ acio matinyihire 1,000 na nĩ kũratuĩka atĩ mĩĩrĩ mĩingĩ nĩ kũrogotwo yarogotirwo ĩgĩcoka gũthiĩ gũteo nĩgetha ũnyamuhasa wa njũragano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũrĩa Tanzania ũcoke gũtuĩka nĩ wahithwo ihinda-inĩ rĩu. Mũngano wa mabũrũri ma Africa AU nĩ ugĩte atĩ ithurano cia Tanzania itiarĩ ithurano cia ũma na wĩigĩrĩrĩku, na AU ĩroiga atĩ mathandũkũ mokaga maiyũrĩtio kura iria tayari ciĩkĩrĩtwo arama. Oho AU nĩ ĩroiga internet yahorio gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩairwo wega nduma-inĩ, andũ nĩ maikagia kura makĩria ma rita rĩmwe, mathandũkũ magoka mena maratathi mekĩrĩtwo arama tayari. Gĩkĩ gĩtiarĩ gĩthurano na kũratuĩka AU nĩ yugĩte ona gĩthurano gĩkĩ matiĩtĩkĩtie nĩ gĩakinyanĩire ikĩro cia gwĩtwo gĩthurano. Kumwe ona arori a ithurano nĩ maingatithĩtio mũgarũ na mawatho marĩa mabatiĩ gũkorwo me hau. Arori a ithurano a kĩmabũrũri nĩ merĩtwo moime mathiĩ na makĩingatithio nĩgetha maũndũ ma waganu ũyũ wothe ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. AU nĩ ĩroiga nĩ ĩrarigwo ũrĩa kũrerwo atĩ 87% ya andũ arĩa meyandĩkithĩte aikia a kura atĩ nĩ moimĩrĩire gũikia kura tondũ namba ya aikia a kura ona ndĩakinyĩte gĩkĩro gĩa 30%, na mũno kũratuĩka gwĩ ceceni imwe cia kura ciahingũrirwo na gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe wacokire gũthiĩ gũikia kura. Nĩ mararigwo 87% ĩno ĩrerwo atĩ andũ nĩ moimĩrĩte gũikia kura na mbeo imĩte kũ, na nĩ ũraigua atĩ ũyũ president hotanire na kura milioni 32 harĩ kura milioni 36. Riboti ingĩ ndĩrona ikiuga andũ arĩa moragĩtwo Tanzania matinyihĩirie andũ 3,000 na riboti imwe nĩ ĩroiga andũ arĩa moragĩtwo bũrũri wa Tanzania nĩ makinyĩte hihi andũ ta 5,000 no mĩrĩ nĩ kuo yoyoetwo na mĩrĩ ĩno ĩkahithwo nĩgetha ũira wa bata ũcoke gũtuĩka nĩ wahithwo. Ngathĩti ya Daily Nation no ririkane Simro Seeds nĩ makũreheire Kazuri na Roskoko. Mboco ĩrakũra wega ĩgakũhe magetha mega ĩgetiria riũa. Kazuri na Roskoko nĩ mboco ĩhoketwo nĩ arĩmi kuona nĩ ĩkaga wega kũndũ guothe gwa Kenya na ĩrutaga ngũnia nginyagia 10 harĩ ĩka ĩmwe, ĩkũraga na thikũ 75. Rĩu Kenya nĩ ũrĩtie anja ciĩgiĩ Kenya arĩa mahatĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania. Thirikari ya Kenya akiuga Kenya arĩa me Tanzania nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo na maheo ũrangĩri kana maheo ũgitĩri. Kenya nĩ kũgurumũka ĩgurumũkĩte kuma toro hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na makaya ma Kenya marongerereka nĩ ũndũ wa Kenya arĩa makoretwo makĩonio mathĩna bũrũri-inĩ wa Tanzania. Maũndũ maya thirikari nĩ ĩrakĩrĩte no rĩu thirikari nĩ yarahũkĩte ĩkambĩrĩria kuuga Kenya makorwo makĩrangĩrwo na bũrũri wa Kenya atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ maya kuona atĩ Akenya matigũgĩkorwo magĩtũngio nyamũ. Family cia andũ arĩa me kana family cia andũ ciria cina andũ kũrĩa Tanzania andũ arĩa me Kenya nĩ makoretwo magĩkayana magakorwo makiuga andũ ao no kũnyamario maranyamario. Nĩ kũratuĩka atĩ ona namba ĩtoĩkaine ya Kenya no gwĩko nĩ makwĩrĩire bũrũri ũyũ wa Tanzania. Angĩ kũratuĩka mena nguraro cia rithathi marathĩtwo nĩ borithi na angĩ no magĩtũngĩtio ũnyamũ ũngĩ mũritũ nĩ borithi. No mũno kĩrĩa kĩrehete wagagu nĩ mũngũrũri ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ thirikari ya Samia Suluhu. Aroiga atĩ andũ moimĩte nja wa bũrũri wa Tanzania atĩ nĩo moimĩrĩte gwĩka maandamano. Akenya aingĩ nĩ makoretwo makĩrirĩria kũinũka ona angĩ nĩ marendaga kũinũka no nĩ gwĩtigĩra maretigĩra kũinũka. Amwe nĩ marenda kũinũka tondũ nĩ marona nĩ gũthũkire mũno, na riboti nĩ ĩronania atĩ Akenya matanyihĩire 250,000 nĩo me bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩbiacara. No rĩu ndeto cia kũmakania nĩ iroiga atĩ andũ arĩa moragĩrwo kũrĩa Tanzania no gũgĩkorwo makinyĩte andũ ta 5,000 na manyiha mũno nĩ andũ 3,000. Nĩ kũratuĩka namba ĩno nĩ kũhithwo ĩrahithwo nĩgetha ũnyamuhasa wa njũragano ũcoke gũtuĩka ndũkũmenyeka. Na riboti nĩ iroiga atĩ mĩĩrĩ yothe ya rithathi nĩ yarogotirwo na ĩkĩhithwo kana hihi tuge gĩteo kana ĩgĩthikwo kana ĩgĩcinwo. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩhithĩtwo nĩ thirikari. Ona mwarimũ Mũkenya ũrĩa warathirwo kũrĩa Tanzania mwĩrĩ wake nĩ tũtaramenyeka wega kũrĩa ũrĩ. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Nĩguo kũrĩ na tutanathiĩ mohoro-inĩ ũrĩ ngĩngũririkania ũhoro wa mũtu wa Nice Extra